Theophilus TV, Murata wa Ngai. Idaligari kia gutuhe muthenya wa umuthi nigetha tucemanie thiini-ini wa tabarira ya gituamba-ini kia Jehova haria tunyitanagira nawe kuma muthenya wa Jumatatu nginyagia muthenya wa Juma ciehanda thaa 8 tugathie guo nginya cikehanda thaa 10. Mwathani Ngai twaheo goci ni akoretwo ri Ngai mwega na ni akoretwo ri Ngai mwihokeku ni tondu ni akoretwo akiraniria na ngoro citu ona ni tukoretwo tukimenya kuria tuuragira njira na nigatha tutuikia guthondeka nigatha tucokererie njira-ini na ni njui that you can bear me witness miroreri wa Theophilus TV ni tondu ni ndiraigua hari undu ucenjetie thiini wa muturire wakwa ni tondu kugerera guthoma kiugo kia Ngai ngagia no horo wa gutaukwo maundu maingi na njira iria Ngai aendaga tuthie nacio na maundu maria Ngai akenagio nimo tugika. Mwathani Ngai twaheo goci na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu muthenya wa ira ni turakorwo tukirora uhoro wigie mahoya na noguo ngwenda na muthenya wa umuthi tukorwo tukiurura nigetha haria tutanarikiriria tukorwo tukirikiria na tuigue uria Ngai endaga tukorwo tugiikara kana tukimuthaithaia nigetha agakorwo akigwa mahoya maitu na agakorwo agitucokeria tondu kwa wanaigwa mundu akiuga ati ni ahoyaga no ndari acokerio mahoya maybe magagucokio ni tondu rimwe ni tuthiaga mbere ya Ngai with the long motive kana rimwe ni tuthiaga mbere ya Ngai tukahoya mahoya maria tutabatie gukorwo tukihoya no muthenya wa umuthi maundu macio mothe ni tukurora nigetha tuhote gukorwo tugikura turi thiini-ini wa ihoya na tuige miturire itu thiini-ini kana tukorwo miturire itu ya prayer life. Mwathani Ngai twaheo goci tukuhoya muthenya umwe no ni korwo a pattern in our life. Mwathani Ngai twaheo goci ni tondu waiga muturire waku mahoya-ini ni uhotaga gwitiria maundu maingi. Ndirakwirire ati tukiiga miturire itu thiini wa muthingi wa kiugo kia Ngai no nginya tuige miturire itu also thiini wa muthingi wa mahoya ni tondu tutingiuga ni kiugo kia Ngai githeri tutari kuhoya ni turi hofanirio no na twatukania kiugo kia Ngai na tucoke tunyitithanie na mahoya maundu mothe ni magutwika makwagirira na ni tukorwo tugitobora rugendo ruru. Mwathani Ngai tuheo goci rekei tuhoe na nigetha twambiririe. Ngai the witu mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni ndanyiha nyandani ciaku Mulungu ironthe jamotini ngikomberaria ona ngigotia muno Mulungu ni tondu tithiru gutiri ungi tawe gutiri kindu kiri muhuro uyu wa riua kana kiri kuumatu-ini Mulungu wa Israeli kingiringithanio nawe. Ni wagiriire kugocwo ni wagiriire komberario mahinda mari mothe. Mahinda maya ningi kuritika guturekera mahia na mawaganu maitu mothe kigongona kiama mothe maria tui na tutwae kigongona kia mucio wa matu-ini twahoya kurekerwo ona gutherio niwe na tondu we ni uthuthuragia ngoro citu ona meciria maitu thuthuria ngoro citu mathaa maya ona meciria maitu Mulungu wa Israeli na kungikinyanira hakuri na undu wi thiini witu utaragociria ritwa riaku tuthambie na thakame ya Mulungu wa Jesu Kristo na nigetha tutuikia guthera tugithi kwambiria tabarira ya muthenya wa umuthi tutuikia mbiriria kiega Mulungu wa Israeli gitagati na tucoka kurekeria turi thiini waku Mulungu wa Israeli ngumo na gocini ciaku gituhingure matu maitu ma ngoro na ma mwiri kigongona kia mucio wa matu-ini twahoya kuigwa kumana na kuriwe ni tondu ni uhaniririe maundu mega na mautugi mathaa ma Mulungu wa Israeli maria urenda tuigue baba wa matu-ini Ngai na tondu ndwaraga metha utahaniririe gia kuria na ari Mulungu wa Israeli ni ndigucokeria ngatho na ngakwa ni thengio ni tondu niwe warire metha ino ya gituamba-ini kia Jehova Mulungu wa Israeli nigetha tuke nigetha turikiria uhariririe muthenya wa umuthi twakineana na kuriwe Mulungu wa Israeli matu-ini Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Huthira wota uria mwene ungienda Mulungu wa Israeli ni tondu nie ndihondoro moko-ini maku Mulungu wa Israeli thondeka undu ikiria we
gukwenda Mulungu wa Israeli thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndiragia gucokeria ngatho na ngakora ni thengio ni tondu wa my producer ona my camera person ona Theophilus directors Mulungu wa Israeli othe ndamaneane moko-inĩ maku Mulungu wa Israeli kĩrĩrĩrie kũmeka wega Mulungu wa Israeli magĩgũtungatĩra Mulungu na njomatu-inĩ Ngai ndametirie hinya mwerũ kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ igũrũ rĩa mũgwanja mamũrani na huru wothe wa mũcukani tathĩ na igũrũ kĩgongona kĩa nayo mitego yothe marategerwo nĩ mũcukani tuĩka wa kũmategũra nĩ tondũ wĩ Ngai na rĩu Mulungu wa Israeli kwĩna mwĩrorerio tũrereire Mulungu wa Israeli uraharigwo Mulungu wa Israeli kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai ũrĩa mũtũrĩre wake angĩwĩiga na njĩra ya mahoya kĩgongona kĩa ma kũrĩ mohirwo nĩ mũcukani kĩgongona kĩa ma ona matimenyaga Mulungu wa Israeli kĩgongona kĩa ma nyamatu-inĩ Ngai na tondũ we nĩwe wĩna hinya na ũhoti wa kuohora kĩgongona kĩa ma mohore kwanjĩrĩria na gĩkeno Mulungu wa Israeli nyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi mamũranie na ataki ciothe cia mũcukani iria cigiragia makorwo makĩranĩria nawe kĩgongona kĩa ma na wa mũthingu na weka ũguo ngumo na ũgooci ciaku nĩ ndagutia na nĩ ndatugiria rĩtwa rĩaku itheru ndetia roho waku mũtheru Mulungu wa Israeli thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ njaũ matu-inĩ Ngai ona ndetia presence yaku kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndagutia na nĩ ndatugiria rĩtwa rĩaku itheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen amen amen. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare makĩkaĩkwo Umai narua na ihenya mũtikehũgũre Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna rataku umere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna rataku umere methare Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare
Dinonderoka kono umai mwethare Rotindie tharire erekeire swari Gatura kare kanini na gatio nuiro Rotindie tharire erekeire swari Gatura kare kanini na gatio nuiro Umai mwethare mutioke twethare Dinonderoka kono umai mwethare Umai mwethare mutioke twethare Dinonderoka kono umai mwethare Nekeriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarũrũkaga umai mwethare mutioke twethare Dinonderoka kono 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 umai mwethare ngerekano ya ciana muno ne heanagwo muno ni tondu mandiko mangi matwiraga ati uthamaki wa iguru gatonyo ni aria menyihagia ta ciana Mwathani Ngai twahewa goci na nake mwana ni akoragwo ehokete muciari wake muno kana mundu ule maikaranagia nake kana mundu ule ukoragwo kimurera mwana ni akoragwo ehokete mundu ucio na njira ya magegania muno tondu akoragwo etikitie ati mundu ucio no amwike uru kana
no muha mwathani Ngai twaheo goci na wendo niguo tubati gukorwo tukienda Ngai witu naguo na tukihoka Ngai na mwihoko toyo wa mwana mwathani Ngai twaheo goci Ngai arotuteithia na muthenya wa ira ni turakorirwo tukirora uhoro wa mahoya na turathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 harĩa Jesu Kristo akorirwo akiruta arutwo ake kuhoya ni tondu prayer is a necessity in a Christian life. Mwathani Ngai twaheo goci kana mahoya ni kindu kiria kirabatarania thĩinĩ wa muturire wa mukristiano wothe. Wi mukristiano ndungihota gutura muturire utari thĩinĩ wa ihoya. Mwathani Ngai twaheo goci na ni turakorwo tukirora uhoro wa the normal prayer na turakorwo tukirora uhoro about praying and fasting, uhoro wa kuhinga irio ona kuhinga kuria ona kunyua na turona uhoro wa kuhinga ni ukoragwo uri wa mwanya muno kana ni utumaga maundu mana korwo thiini wa miturire ya andu mamonekaga tamari permanent. Ngai agakorwo akimacenjia kana agakorwo agicenjeria mundu muturire. Mwathani Ngai twaheo goci na turathomire thiini wa ibuku rĩa Mathayo 17 muhari wa 21 tareke tobe tusokere muhari ucio wa thiini wa ibuku rĩa Mathayo 17 nigetha hena kaundu kanini muno ndienda gugutariria thiini wa Mathayo 17 na muhari wa 21. Maandiko ma Ngai magatwira ati reke twambĩrĩrie kuma harĩa muhari wa maandiko maya tureke twambĩrĩrie thiini wa muhari wa 14 nigetha ukorwo ugitaũkwo wega ati ni mahinda maria hena muthuri wari na mwana wakoretwo ena roho wari thiini wake wa munyariraga muno na maandiko ni maratũria ati mwana ni akinyaga handu akagwa mwaki-ini hangĩakorirwo hatarĩ na mundu hakuhi wa kumuruta no ahie ni mwaki ucio no akue ni athiaga agekora ni agwire mai-ini tondu roho ũrĩa wari thiini wake ni wakinyaga handu ukamũ attack agatuika wa kung'ang'athara na agatuika wa kũma. Mwathani Ngai twaheo goci na maandiko ma Ngai magatwĩra atĩrĩ thiini wa muhari wa 14 na makinya harĩa kĩrĩndĩ kĩarĩ mundu umwe agĩũka kũrĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ Mwathani igwĩra mũrũ wakwa tha nĩ ũndũ ena mũrimũ wa kũng'ing'ithara na nĩ anyagitĩkaga mũno tondu kaingĩ nĩ agwaga mwaki-inĩ ona kaingĩ mai-inĩ na ndĩramũrehire kũrĩ arutwo aku nao mararemwo nĩ kũmuohonia. Mwathani Ngai twaheo goci mundu niwe weraga Jesu Kristo nĩ tondu nĩ atwarire mwana ũyũ wake kũrĩ arutwo a Jesu nĩ mamũhoire ihinda rĩa muthenya mũgima no roho ũrĩa wari thĩinĩ wake ndwaherire. Mwathani Ngai twaheo goci ndwatuĩkire wa kwehera na maandiko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ rũciaro rũrũ rũtetĩkĩtie na rũtũrĩku ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ ona ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya hĩndĩ mũrehei haha harĩ niĩ. Mwathani Ngai twaheo goci Jesu Kristo nĩ akinyire handu akiona arutwo a Jesu Kristo nĩ matwaranĩte mũno na Jesu Kristo na nĩ makoretwo makiona maũndũ marĩa Jesu Kristo ekaga no rĩrĩ nĩ amoragia ngũmũkirĩrĩria nginya rĩ. Mwathani Ngai twaheo goci ngwĩciria mahinda maya amoragia ngũmũkirĩrĩria nginya rĩ nĩ tondu Jesu Kristo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake warĩ wa mahoya. Mwathani Ngai twaheo goci no nĩ makinyĩte handu makionaga as if it is necessary gukorwo uri thiini wa mahoya tondu he handu hakinyire nginya Jesu hena maandiko matwiraga amorie can't you watch for an hour. Hindi ya Jesu Kristo athiaga kwambwo kana hindi ĩrĩa akuhĩrĩirie guthi kwambwo rĩ nĩ mambatire na arutwo ake kĩrĩma-inĩ no hindi ĩrĩa acokire rĩ agĩkora marĩ toro. Mwathani Ngai twaheo goci na nĩguo amoragia can't you watch for an hour kana mutingĩkorwo mũkĩhoya nĩ tondu ameririe atĩrĩrĩ mũhoyage maita mũhoyage nigetha mũtikagwe magerio-inĩ. Mwathani Ngai twaheo goci ũguo mahoya hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya nĩ matũmaga tũtigakorwo tukigwa magerio-inĩ kana nĩ matwamũranagia na magerio mangĩ marĩa mangĩũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na Jesu Kristo nĩkĩo amoragia ngũmũkirĩrĩria nginya rĩ nĩ tondu nĩ ndĩmũrutĩte kũhoya no mũtihoyaga nĩ ndĩmũrutĩte ũhoro wa kũhinga kũrĩa na kũnyua no mũtingĩhota gwĩka maũndũ macio. Mwathani Ngai twaheo goci
ithuĩ turarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkirĩrĩrio nginya rĩ? Nĩ tondũ kwĩna maũndũ marĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ marĩa tũrabatara gũkorwo tũkĩhinga kũrĩa irio ona kũnyua nĩgetha matuĩke ma gũcenjia. Kwĩna mĩrimũ tũtũraga nayo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ ĩrĩa tũrabatara atĩ tũrabatara ndungata cia Ngai mathi magatũhoere. Tũtirabatara gũthi kwagwo na aragũri kana kũrĩa kũngĩ, no tũrabatara kũima nda citũ kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩgetha mũtũrĩre ũtuĩke wa gũcenjia. Mwathani Ngai tũheo goci. Nikio mũragia ngũmũkirĩrĩria nginya rĩ? Na ithuĩ tũgũkirĩrĩrio nginya rĩ? Nĩ tondũ nĩ tũrutĩtwo kũhoya na nĩ tũrathoma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai atĩ Jesũ Kristo nĩ ahoyaga na nĩ ahingaga kũrĩa irio ona kũnyua. Mwathani Ngai tũheo goci. Ithuĩ tũkĩrĩa twage gwĩka maũndũ macio, ithuĩ tũrĩa. Mwathani Ngai tũheo goci. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, mũrehei haha harĩ niĩ. Nake Jesũ agĩkainia ndaimono, nayo ĩkĩmuma na kahĩ kau gakĩhona gwata o thayũ. Hĩndĩ ĩyo arutwo magĩũka kũrĩ Jesũ keheri-inĩ makĩmũũria atĩrĩ, tũraremirwo nĩ kũmĩingata nĩkĩ? Nake Jesũ akĩmeera, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wanyu nĩ mũnyinyi, tondũ ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũngĩkorwo mũrĩ na wĩtĩkio ũiganaine na kahĩndĩ ga karatarĩ, mũngĩgera kĩrĩma gĩkĩ ehera haha ũthiĩ harĩa, no gĩkehera na gũtirĩ ũndũ ũkamũrema. No rĩrĩ mũthemba ũcio ndumaga na njĩra ĩngĩ tiga o kũhoya Ngai na kwĩhinga kũrĩa irio. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ no rĩrĩ mũthemba wa ndaimono teyo ndũngiuma na njĩra ĩngĩ, no umire na njĩra ya kwĩhinga kũrĩa irio ona kũnyua. Mwathani Ngai tũheo goci. Kwĩna maũndũ marĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũrabatara kũima nda citũ nĩgetha ĩkorwo ĩgĩcenjeka. Kwĩna mĩrimũ andũ matũraga mathiaga mathibitarĩ, matũraga manyuaga ndawa, no matirabatara kũnyua ndawa. Tũrabatara kũima nda citũ nĩgetha ndaimono cia mĩrimũ, nĩgetha ndaimono cia mathĩna, nĩgetha ndaimono cia mbara na ngũcituĩke cia gũthenga. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia na ngakenera Ngai nĩ tondũ mahinda maya Jesũ Kristo aragia na arutwo ake. Rĩmwe waneciria kũrĩ andũ maneciria atĩ kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha ũthaithe Ngai, it is by sending back to the sender. Mwathani Ngai tũheo goci. Harĩ andũ Ngai arandeithagia ũhoro wa sending back to the sender. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩhoya mahoya ma gũcokereria thũ ciao maũndũ marĩa maramagendera kana maramecirĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. No angĩkorwo wĩ mũkristiano na manatitherũ, ihoya rĩrĩa sending back to the sender tiria mũkristiano werekeire matu-inĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Tondũ harĩ kĩũria kĩmwe ngoragwo ngĩyũria, nĩma thũ yaku ĩkwendaga ũkorwo ũgĩkua kana ĩgĩkwendagĩra ũndũ mũũru, no nĩ wathi nĩ waturia maru wa send back to the sender na mũndũ ũcio athiĩ akua. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, we na mũragani rĩ hena ngũrani ĩrĩkũ? Kana we na mũrogi rĩ hena ngũrani ĩrĩkũ? No hakorwo na ngũrani nini, nĩ tondũ we wĩ mũrogi wa kĩroho. Mwathani Ngai tũheo goci. No rĩrĩa nĩ mũrogi ndikĩũĩ kĩndũ kĩrĩa mahũthagĩra, no ũyũ ũrakorwo nĩ mũkristiano, ũyũ ũhoyaga ihoya rĩrĩ rĩa send back to the sender nĩ mũrogi wa kĩroho. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahoya ihoya nĩgetha mũndũ ũcio akue, nĩ ũkorio nĩ ũndũ wa muoyo ũcio. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia tũgĩthiĩ tũkĩruta ũhoro ũyũ wa njĩra ĩno ya mahoya. Let us avoid sending back to the sender, tondũ nĩ ũkorio. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia. Niĩ ihoya rĩrĩ rĩa sending back to the sender, I've never agreed with it. Na titi ndanaheo prayer request. Nĩ mũndũ mwaheire prayer request akĩnjĩra ndĩrenda ũrĩthirie nĩ ihoya rĩhana, no endaga hena mũthuri manyitanĩte nake na ti mũthuri wake arĩ mũthuri wene, nĩgetha atige mũtumia wake nĩgetha amuoye arĩ we. And I was like, ingĩturie maru atĩ ahoe Ngai mũndũ ũrĩa matigane na mũthuri wake. Yes, I have a family, ndĩna mũthuri,
nanze mo yambire gukathini wa mutwe ingiaturiri iru ihoya riu muthuri wakwa no ngiambire kumagara before uri umagarite tondu maundu macio ni mendirendera andu hari angi Mwathani Ngai tuheo goci tondu ni kwendera mundu uria ungi mauru a Kristiano tutiri andu akwendera andu ari angi mauru ona ngikorwo mundu ucio ni gwikaga maundu moru mandiko magai matwira ithe tutibatie gukorwo tukirivage na uhoro ucio wa revenge tereke tuthome thiini wa mandiko mari thiini wa ibuku ria Romans 12 Roma 12 kana Romans chapter 2 wala wa sending back to the sender kana ni kwirihiria Roma 12 muhari wa 17 Roma 12 muhari wa 17 mandiko magatwira atiriri menyai gugathukira mundu ona uriku uru ni undu wa uru uria amwikite Mwathani Ngai tuheo goci maya ni mwandiko magai maratwira u ni horo wa kwirihiria tondu when you are sending back to the sender hena roho wa revenge tondu ng'ania ranjikirio ndumuna na ni ngumwika kiguo kiwe ranyendagira ri nake niwe ngucokereria Mwathani Ngai tuheo goci uguo hindi ria tweka uguo ni twagararite watho wa Ngai kana ni twagararite kana ni twagite gwika kuringana na mandiko ma Ngai maratwatha Mwathani Ngai tuheo goci na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiri menyai gugathukira mundu ona uriku uru ni undu wa uru uria amwikite wiciragiei gwika maundu o maria mangionwo magiriire ni andu othe Mwathani Ngai tuheo goci twiciragiei gwika maundu maria mangioneka magiriire ni andu othe Mwathani Ngai tuheo goci mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri inyuĩ hanyu ri kungihoteka geragiai guikarania na andu othe mwina thayu endo wakwa mutikanerĩhĩrie no mutigagire Ngai arihanirie na marakara make nigukorwo ni handike atiri kurihaniria ni uhoro wakwa nie ngarihania uguo niguo Mwathani ekuga Mwathani Ngai tuheo goci uguo mundu wothe urakwendera mauru mundu wothe uragwiciria maundu matagiriire mundu wothe utakomaga utuku na muthenya utakomaga utuku aturaga aumagaraga agithikwago na araguri agiciria biashara yaku ikuhaguka agiciria ciana ciaku citaguthoma agiciria ciana ciaku citakona mawira agiciria muturire waku gutura wi wari na wa mathina ndukanorwo ni toro kana ukorwo kihinyiririka ni undu ucio ni tondu mukurihaniria ariho na tondu mandiko ma Ngai matwiraga ati we murori wa Israeli ndakomaga na ndari ahitwo ni toro Mwathani Ngai tuheo goci uguo maundu mothe magikika ni akoragwo akimona rekei tutigire Ngai wira wake turuti uria wi witu no tutigire Ngai wira wake nigetha atuike wa kuwika Mwathani Ngai tuheo goci uguo kungikinyanira wanaturia maru oga send back to the sender ni hinde ringi turie maru wire Jehova akurekere ni tondu ni roho wa kurigwo kana ni kurigwo warigitwo nigetha ukinye to that extent Mwathani Ngai tuheo goci Ngai arotũteithia na muthenya wira hinde turaroraga undu uyu wa fasting kana horo wa mahoya maya ma kwĩima kuria irio na kunyua ni turanonire 3 types of fasting na turona kwina dry fasting turona kwina wet fasting na turona kwina partial fasting na dry fasting ni ile turaugire you abstain kumana na irio na kumana na kindu gia kunyua ukiima kuria irio no kiima kunyua o kindu giothe nikiretwo ni dry fasting na yo wet fasting ni ile wiimaga kuria o irio no ni uranyua mai na yo partial fasting ni ile no wiime uge ni kuma muthenya muna nginya muthenya muna ndinyuaga breakfast gatigana na indo icio ingi ciothe gasigana nacio kana no uge handu ha kuriaga irio na handu ha kunyua ni muthenya ndiriaga moko ni matunda rucine ngaria matunda thaa mugwanja na ngaria matunda hwaini ino ni partial fasting neno ndirakurire no ya partial fasting ino mundu no ahote guthii thiku nyingi no ile ya dry fasting koni ningiurio ubati gukorwo ugithii thiku ithatu kana inya cikiingiha muno ni tondu mwiri wa mundu ni ukoragwo ukibatara mai na kĩndũ akuri kwa mafasta ino ya dry thiku nyingi ukaigwa mundu ucio ni akua kana ona toro thibitari ari handu hacake muno Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu wa mwiri ni wa ng'ara muno na
Twara uhoro wa the length of fasting. Uraihu wa mahoya, ungihoya mahoya nginya ha. Turonie no hoye muthenya umwe, no hoye thiku 2, no hoye thiku 3, no hoye thiku 7, no hoye 14, no hoye 21 kana 30 kana 40. Jesu Kristo hingire matuko 40 Mwathani Ngai twahe ugoci. No ndukanhe ciri ati no wehinge thiku 41 kana thiku 50 nigetha you break the record. Doge break the record ya Bible. Mwathani Ngai twahe ugoci. Rimwe ni twihenagia, but we cannot break it. Na ndira ciregia uhoro ndai mudana korongi yuri atiriri about the length of prayers right. Nitutu ni ndehinga muthenya umwe. Muthenya uyu umwe ri ukoragwo wa mathaa maigana. Muthenya umwe twini wa mathaa 24 uguo fati gukorwo kuhinga kuma thinasara cia rucini nginya rucio kiroko thinasara. Onokorwo ni gukiria andu mehingaga kuma thinasara cia rucini nginya thinasara cia hwaini. It depends with how you choose it. Mwathani Ngai twahe ugoci. Na undu uyu wa fasting ni tuguthi naguo nigetha nyambe ngutaririe about going with these days, na Ngai witu ni agotuteithia nigetha tuona haria tugukinya. Na tondiro mathaa makwa no marathii, reke tumbe twikirie ro hanini na tugicokereria tukorwo tugithie na mbere. Theophilus TV, murata wa Ngai. Nitwainire tukihoya tumura kanwa gaku waniriire no wage kindu kingi ungiuga rucini ruru mwira ni wega ni kuri ingi makwite na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagucokeria ngatho ni kuri ingi makwite ni mirimu itiganite matire hono twi muoyo na tukiunaga magongona masaitani. Kayada iria atiriri nyambe njeherie kigongona kiogo uraguri thiini wa kigongona-ini giki. Tondu ni kuri andu mehaha matumitwo nigetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andu aria othe matumitwo kuma kusimu thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai ameni. Ugai ameni. Twathiururuka rita ria mbere twivaga wothe ni muthiru. Ugai wa yanana ni muthiru. Ni muthiru. Ugai ameni. Sebeni amen. Ugai ni muthiru. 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 Thiini wa ritwa ria Jesu. Na toria ibuku ria Ngai riugaga thiini wa Koherethu 3:1 atiriri o undu ni uri ihinda riaguo na o undu o wothe wikagwo guku thi ni uri mahinda maguo. Na riu ni ihinda ria gugwitira mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini mwena wa Ngomongo tariki 5 mweri wa kanana. Ndahitha thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi thakame-ini ya Jesu Kristo. Aria turi nao Theophilus TV, aria turi nao mwena-ini wa online, ona aria turi nao kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai ngiregana na mahinya na maroho mothe ma kwirihiria. Tugitongorio ni Bishop John Githire. Ndona hau uri uikarite tarora giti kiu uikarire takire giti giki tathikiriria we njikarire ni ukaruta uira uge na nie ndaikarirwo ni mundu uyu wa Ngai akiamukira kirathimo kiu no gikuruta uira giki giti ni gikuruta uira gigikurutira uira we. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria riria wanona thu citwerekeire ikienda gututamburanga na undu wa kiugo hinya wa kiugo giaku ati gwetukira muraramo waku niwe wanararamira thu citu
niwe wanagiria citweke uru, niwe wanacihurunja ugacihurunjira njira mugwanja ciukite na njira imwe itukerere, niwe wanacihurunja na njira mugwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na utheri munene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria.
mũrimũ gũthũka ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Tũkĩrĩria ũhoro wa rwĩmbo rũu mũno ũrĩa Jesu Kristo akuire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtũre muoyo. Mwathani Ngai twaheo ũgooci na akĩrĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Jumaa ciĩhanda thaa 8 nginyagia thaa 10 na tũrarĩrĩria ũhoro wa mahoya na tũkĩrĩrĩria ũhoro wa mahoya. Nĩ ndĩrona our monthly prayers ci hakuhĩ mũno nĩ tondũ ciĩho mweri 5 wa kanana nĩ gwakwa ku mũthenya wa Friday na wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa mahoya macio. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Ngai arotũteithia tũkĩpapaci gũkanoka nĩgetha tũkorwo tũkĩranĩria na Ngai nĩ tondũ tũronire kũhoya nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũkĩranĩria na Ngai. Ũguo karibu sana to our monthly prayers marĩa magatabanĩrio thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ kana mwena ũrĩa wa Ngomongo nĩ Bishop John Gĩthirĩ marĩ na Reverend Lecho wa Kuria. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Tũgĩthiĩ na mbere tũgũkoretwo tũgĩthiĩ break tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa the length of prayers. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Na rĩrĩa tũrauga na ndakorwo ndakũria rĩrĩa tũrauga nĩ tũrahinga mũthenya ũmwe rĩ nĩ tũrĩkagia tũgatũthia halfway tondũ what I know mũthenya ũmwe nĩ wa mathaa 24 but nĩ nyonaga mũndũ andũ makĩhinga kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwainĩ no we complete the 24 hours wambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nĩ gũthiĩ nginya thinacara cia rũcinĩ rũrũngĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Na rĩrĩa wehinga mũthenya ũmwe rĩ rĩkoragwo ĩkĩhota gũkũhotithia gũkorwo ũkĩhũrana na ndaimono cia mĩthemba yothe. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wahota kana wehinga mũthenya ũmwe nĩ ũkoragwo na ũhoti ũcio wa gũkorwo ũkĩhũrana na ndaimono cia mĩthemba yothe. Na hĩndĩ ĩrĩa wehinga thikũ ithatũ harĩ ũndũ ũngenagia mũno about namba ya Ngai kana ũhoro wĩgiĩ namba ya Ngai. Na thĩinĩ wa maandĩko twanaigua ũhoro wa ithatũ tukaigua mũgwanja nĩ tondũ namba ici nĩ cia Ngai na 3 iminaga holiness. It is the number of holiness. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Na tugacoka tugoka namba ĩngĩ ya namba mũgwanja nayo namba mũgwanja rĩ ikoragwo the spiritual completeness. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Na nĩkĩ gĩatũma ĩtwo the spiritual completeness nĩkĩ gĩatũma tũngĩrora maandĩko maingĩ thĩinĩ wa Biblia tarĩ tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Kings chapter 5 and verse 10. Reke tũthome ibuku rĩa 2 Kings chapter 5 and verse 10. Athamaki wa kerĩ 5 na mũhari wa 10. Ĩno nĩ story ya mũndũ wetagwo Naaman. Ketũigue maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ mũhari wa 10. Nake Elisha akĩmũrekeria mũndũ akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ ũgethambe Jorodani methamba mũgwanja nĩguo mwĩrĩ waku nĩ ũgũgũcokerera na nĩ ũgũthera. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. The spiritual completeness. Ũndũ wa mbere twamba tuone ũhoro wa namba ĩno mũgwanja atĩ hĩndĩ ĩrĩa Naaman nĩ twĩ arĩ mũthamaki na nĩ arĩ na mũrimũ wa mangũ wakoretwo ũmũthĩnĩtie atĩ regardless ya gũkorwo yarĩ njamba yarĩ igweta na yoĩkaine nĩ arĩ na thĩna ũmwe wamũthĩnagia wa mũrimũ ũyũ wa mangũ. Na akĩigua atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli kwĩna mũnabii wa Ngai ũrĩ kuo na no ahote kũmũninĩra thĩna wake wa mangũ kana no amwehererie
ni tondu murimu wa mango matuko-ine macio ri wari kindu kiari giconoko muno na andu matiakoragwo maki associate na andu aria angi ni tondu ndukamagwatie. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na mundu ugwitwo Naaman undu ni wamugiite kwa miaka mingi na ni akoretwo na thina uyu kwa miaka mingi, no ni kwari na muiritu wandikitwo gwake mucii uria watungataga mutumia wake, uria wamerire ati korwo muthamaki no amenye ati thiini wa kuria gwitu kana thiini wa bururi witu kwina munabii wa Ngai wikuo no amuninire mango make. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na riria athire kwi ndungata ya Ngai kana kwi munabii wa Ngai agiciria akumuhutia na guoko gwake kana akumuigirira guoko kana akumwira aundu ungi wothe. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Akirwo ni ndungata ino ya Ngai aikoroke rũĩ rwa Jorodani athie gethambe maita 7. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ni undu wari muhuthu muno na ni undu na mundu atangĩeciririe na mwĩcirĩrie wake, no ni tondu ni Ngai waririe ndungata ino. Ona mundu gwitwo Naaman ni akinyire handu akiuria aria mamurangiraga kana mbuto yake kana jeshi ciake niki giatumira gya kumutuma Dameski kundu kwina njũĩ nene gukira icio ciarĩ thiini wa bururi wa Israeli. No hindiria na cio ndungata ciake makimurie korwo akuria undu munene ri indungi akiwika. Na riria atuikire wa gwathika agiikũrũka rũĩ-inĩ rwa Jorodani agitobokia maita 7 akiumira mwĩrĩ wake uhana ta wa mwana. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na nikio namba ĩno namba 7 niyo iretwo the spiritual completeness. Ni tondu nake Ngai in the creation kana kuma haria kiambiriria hindi ria Ngai ombaga thi amiumbire na muthenya wa mbere na wa keri na wa gatatu na wa kana na wa gatano na wa gataratu. No tukira thiini wa muthenya wa 7 ri akihuruka. Namba 7 naho hau igeka atia ikaingira. Tugacoka thiini wa muturire wa Jesu Kristo ari haria mutharabai-ini. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Maandiko ma Ngai matwiraga augire ciuga 7. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na tugicoka tura thiini wa ibuku ya Joshua, tuthome thiini wa ibuku ya Joshua chapter 6 Joshua 3 kwambĩrĩria mũhari wa 1 tukinye nginya hau wa 5 tuigue maandiko ma Ngai ũrĩa maratwĩra. Na rĩrĩ itũũra rĩu rĩa Jericho rĩahingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woimaga na nja, ona gũtirĩ watonyaga kuo thĩinĩ. Nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, ta rora itũũra rĩrĩ rĩa Jericho nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku hamwe na mũthamaki warĩo ona njamba iria irĩ hinya ciarĩo, na nĩ gũthiũrũrũka mũkũrĩthiũrũrũka na mũkũrĩthiũrũrũka mũhari wa 3 na nĩ gũgũthiũrũrũka mũkũrĩthiũrũrũka andũ anyu othe a ita marĩthiũrũrũke rita rĩmwe. Naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ 6. Na athĩnjĩri Ngai 7 magatongorie ithandũkũ rĩa Ngai mũkuĩte macoro 7 mathondeketwo mahĩa cia ndũrũme. Naguo mũthenya wa 7 mũgathiũrũrũka itũũra rĩu maita 7. Nao athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro macio mao. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ rĩrĩa mũkahuha hĩa icio cia ndũrũme na mĩgambo mũraya na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro, hĩndĩ ĩyo andũ othe makianĩrĩra inene mũno, na ruo rũthingo rwa itũũra rĩu rũkagũa biũ rwaragane thĩ o hau tĩĩri. Nao andũ othe mũndũ o mũndũ atonye itũũra ehithe athiĩte na mbere o kũrĩa arorete. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ati thiini wa itũũra rĩrĩ thiini wa rũthingo rũrũ rwa Jericho kana tũra thiini wa itũũra rĩrĩa rĩa Jericho rĩarĩ rĩigĩrĩire ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ waingĩraga na gũtirĩ mũndũ waumaga. No nake Ngai akĩra Joshua nĩaneanĩte itũũra rĩrĩ moko-inĩ make. Mwathani Ngai tuhe ugoci.
turoma hotherie masoro mugwanja miturio mugwanja na mari thiururukire maita mugwanja mwathani Ngai tuhayo goci na rire mari kirie guthiururuka maita mugwanja rita riria ria mugwanja ruthingo ruru rwa Jericho rugituika rwa kumomoka mwathani Ngai tuhayo goci uguo hindi ria wahota gukorwo ukihinga thiko mugwanja hena hinya wa mwanya muno uria mundu ongagirirwo ni tondu ino twamena niyo the spiritual completeness na riria wakorwo wina within wa spiritual completeness ino ni level ya mundu ati ona ngeigwo gatagati-ini ka mehia ndungika mehia mwathani Ngai twaheo goci ona ngeigwo ha ndungikora ngithukangia ni tondu wi level ingi Ngai ni akwambatiirie level ingi mwathani Ngai twaheo goci tuonire namba 3 ni the number of spiritual holiness kana yo thigu na yo namba mugwanja ni tuona kwina hinya ungi mundu arongererwo wa mwanya muno ati na hinya ni urakuhe ona hoti ati no ngigwo gatagati-ini ka mehia ndungikorwo gituika wa kuhia mwathani Ngai tuhayo goci hena namba ingi ya 14 turona uhoro wa the spiritual kana length of prayers kana length of fasting hena namba ingi ya 14 na 21 hindi ria wahota gukorwo ukirikia thiko 14 ona kana thiko 21 hena iheo iria cia roho mutheru iria 21 ni irekagiririo mwathani Ngai tuhayo goci rimwe ni turagia ati niki gitumaga ni ngoro njegeria ndithio magathio ndiekaga no ni level hindi urathi na mbere na horo wa kuhota kuima kuri irio na kunywa hena level ya Ngai akwambatagiria mwathani Ngai tuhayo goci na riria wakinya level ya gukorwo kihinga uhoro wa thiko 14 na 21 ni wambatagirio level ndirakwira naguo guhaco ngihota gucoka gukorwo kuhota kuhinga kuma thiko 30 nginya thiko 40 mwathani Ngai tuhayo goci ino ni uhoro wa ministry kana ni uhoro wa tungata wa Ngai mwathani Ngai tuhayo goci ukikura ndu iguaga ati ena hinya nginya wa gukiria andu makuite magatuika kuriuka mwathani Ngai tuhayo goci andu mari arwaru magatuika kuhona maundu maingi manene ni mekikaga mwathani Ngai tuhayo goci ni tondu wa level ya mundu atuika wa kwambatirio kana ni tondu wa level ya mundu atuika wa gukinya no ndirakwirire undu mo ndirakwira ati horo wa fasting tieti ni undu muhuthu uguo mundu areciria ni gukoragwo na some challenges kana ni kuri the spiritual attacks iria saitani arekagiriria nigetha uremwo ni guthie na mbere kana nigetha uremwo ni gukorwo ukihinga kurerio na kunywa mwathani Ngai tuhayo goci na attacks ici ni cikoragwo na level citiganite na thini wa level ya mbere na tukukorwo tukirora the first level niyo personal level attack mwathani Ngai tuhayo goci na haha ni haria uremagwo ni gukorwo ukihinga haria wiguaga nda ni irehire thina haria wiguaga nduri na hinya nduri na atia mwathani Ngai tuhayo goci ndio kana wana tuo matio magukorwo kihinga no gwakinya hindi yo kaigwa nginya mwiri ni unogire gutiri undu urenda ugakorwo ukiremwo ni guthi na mbere no nginya tukorwo tugitaukwo ati ni kuri attacks iria saitani atakaga nacio nigetha turemwo ni gukorwo tukirarania na Ngai tondu hindi atwaraniria na Ngai ni maundu maingi muno magwikika no nake saitani ndarenda maundu macio makorwo magikika mwathani Ngai tuhayo goci hari nayo ingi the second thing kana the second level of attack ni infirmity attack mwathani Ngai tuhayo goci na infirmity attack ino nayo ni roho ria urekagiriria mirimu ukarehe maundu taru hina hindi imwe ndonete mundu umwe saitani ni arekagiriria mirimu muno na ingi ni onekaga as if it is real tondana mundu ucio ari muthuri no hena kimurimu kierekereirio ni daimono kana ni saitani hidio ni ndino mukingo wakorwo uri iguru muno mundu ucio akahinja agathira na ni arari na maundu mothe ni areka normally mwathani Ngai tuhayo goci agathi thibitari ageko maundu maingi batikashidikana nginya njwire ni yamunyukite no hindi imwe ri thutha kuna ihinda rikaria ni handu tuikaraga hene ihinda tuikarire tutakumuona na riari ihinda we riari iraihu na riria acokire agicoka ali mundu no mundu urite mundu wina hinya mwathani Ngai tuhayo goci na gikorwo ngiuria muiriti umwe atiriri mundu uyu thina niguo njirire hihi mundu ararekereirio kimurimu nikio kiratumite ahane uguo no ni marahotire kumutwara thini wa nyumba ya Ngai na arahoerwo na aratuika wa gucoka no mwathani Ngai tuhayo goci taru mahinda maya turi kwina mirimu irekereirio muno taru tha ici
Kuna rwingi muno raigwa kuna murimu wa cancer na wigoro muno, ukaigwa murimu wa cukari wigoro muno, murimu wa TB wigoro muno, murimu wa corona. Kuna mirimu irekagiririo ni daimono no cikoragwo ciri attack nigetha ciagithi andu a Ngai hinya, nigetha andu maremwo ni guthi na mbere, nigetha andu makue ngoro, na nigetha ona andu mage gukorwo magitungatira Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Nitugini gukorwo tugikorana uhoro wa maundu maya ni shaitani urekagiriria. Tariu ici ni arekereirie muno. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia. Naguo the other level area ngwenda turore ni the occult level attack. Mwathani Ngai tuheo goci. Na yo no involvaga witchcraft. Ago alagori maroho macio mago na malagori maria moka makahinyiria mundu kana maria marekagirio. Tondu ndirakwirire okorwo kindu shaitani ahuranaga nakio ni mahoya. No korwo kuri andu matendekaga muno ni andu aria mahoyaga Ngai muno. Ni tondu hindi iria urahoya ni urathukangia the kingdom of darkness. Mwathani Ngai tuheo goci. Mandiko ma Ngai na muthenyo giturathomire ati ni tondu mahinya maria urarua namo ni mahinya na mothamaki. Mwathani Ngai tuheo goci. Mahinya na mothamaki. Mwathani Ngai arotuteithia. Uguo nao agona araguri hindi iria warahuka nigetha hoye ni tondu ni urathukangia wira wao kana mibango yao ni irarega gukorwo igikinyanira ni twatakagwo muno. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia na aroguteithia nigetha tuhote gukorwo tugikurana nigetha tutikaremwo ni guthi na mbere ni undu wa attacks cia mucukani. Mwathani Ngai tuheo goci. Na ho hena undu ungi cio ungi wa mwisho wa kana itagwo strategic level attack kana territorial attack. Mwathani Ngai tuheo goci. Na haha ni hari ohuranaga na mahinya na maroho ona mothamaki macio mothe ma nduma. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni tondu ni gukira makiraga mihaka. Mwathani Ngai tuheo goci. Na ngakena ngegana Ngai muno ni tondu hindi ndĩreciria ũhoro wa the strategic level attack. Hindi iria Danieli atuire matua ma kwĩhinga thikũ 21 nigetha akorwo agithaitha Ngai. Hindi aturirie maru muthenya wa mbere mandiko ma Ngai maturaga ihoya rĩake nĩ rĩarekereirio no nĩ tondu wa mahinya na mothamaki maria mathamakaga rĩera-inĩ rĩgĩtuĩka rĩa kũnyitwo mĩgwate. Mwathani Ngai tuheo goci. Na maroho maya marĩ kuo na nĩ mahũranaga na ithuĩ nĩ mageragia nĩ tondu hindi ya ihoya rĩa ndirĩ rĩrandi nĩ tondu wa mahinya macio na mothamaki gwĩkũrĩa andu makinyaga handu magakua ngoro kana magakinya mũico wa ihoya makona nĩ tondu Ngai titaraigua mahoya ma ukona mundu nĩ ateyanĩria. Mwathani Ngai tuheo goci. No ngakenera Ngai nĩ tondu mundu ũyũ gwĩtwo Danieli ndateyanĩirie no nĩ athire na mbere na gũthaitha Ngai na thikũ ya 21 rĩ ihoya rĩake rĩgĩtuĩka rĩa gũcokio. Mwathani Ngai tuheo goci. Kungikorwo wi hau na wanakua ngoro ni kuna Ngai tataraigua mahoya maku kana tataracokia ni aiguaga no kuna mahinya na mothamaki manduma maria magiragiriria ihoya riaku rikorwo rigicoka immediately. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia. Reke tumbe twikirire hanini na tugicokereria tuthi na mbere. Theophilus TV, murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, murata wa Ngai. Hinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete
ukandura ukandua Ngai okere ongenda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kũrĩa itũra rĩa Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Tukunyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ munene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tugakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo ĩrĩ, nĩ harĩa umanĩte na Nairobi town, no ũgere ya Marũrũi. Wakinya Marũrũi nĩ kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩrĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathim Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehovah du hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire mote
moto iguru liakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno negeretie mama negeretie mone negeretie nenemeto njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie mama negeretie mone negeretie nenemeto ugacihura igacikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera negeretie mama negeretie mone negeretie nenemeto
Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai no gũkĩria mwĩhoko nĩ tondũ wa Ngai na ona ithuĩ nĩ kwĩna mahinda tũtarĩ mwĩhoko no nĩ twagĩrĩ na mwĩhoko nĩ ũndũ wa Ngai na tũgĩthiĩ break ndakora tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Juma ciehanda thaa 8 nginyagia thaa 10 na mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mahoya na nĩ twarora ũhoro wa maũndũ matiganĩte na nĩ ndakorwo ngĩkwĩra tũgĩthiĩ break nĩ twakorwo tũkĩrora ũhoro wa the strategic level of attack harĩa ndakwĩra nĩ harĩa tũhũranaga na mahinya na mothamaki ona maroho ma rĩera-inĩ na ndakorwo ngĩkwĩra atĩ mũndũ ũgĩtwo Danieli hĩndĩ atuire matua magũkorwo agĩthaitha Ngai na rĩrĩa aturirie maru nĩgetha ahoe mũraika agĩcokia ihoya rĩake na mũthenya wa mbere no rĩtiamũkinyĩrĩire nĩ tondũ wa mahinya na mothamaki macio marĩ rĩera-inĩ na maandĩko ma Ngai no kũririkana nĩbasi ĩrĩkũ tondũ tena mũthenya tũramĩthomete atĩ nĩ gũkorwo tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame
idi tuhuranaga na mahinya na mothamaki macio maduma. Mwathani Ngai tuhe ugoci na mahinya maya nimo makoraga andu a Ngai na magatuika magakorwo makima attack nigetha makaremwo ni gukorwo makirania na Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu Saitani ni ahuranaga na mahoya kana Saitani ndakenagio ni andu aria marahoya. Ngai arotuteithia ni tondu ndaigira maturigicĩirie ni aria matendaga andu makihoya ni tondu wa mithingiria meingiranĩtie nayo kana ni tondu wa maundu maria mari thiini wamo magakorwo matingienda kuigua andu a Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci na gundu ucio ngi ndirenda tukorwo tukirora niki gitumaga tukorwo tukihinga kuria irio na tukorwo tukihinga ona kunyua. Mwathani Ngai tuhe ugoci nondu wa mbere ndakorirwo ngirora ni tuhingaga kuria kana tuhingaga ona kunyua because there is an enemy. Ni tondu hena thu na ni tukenda kumenya ni tondu hena thu. Tungicoka thiini wa maandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Esther chapter 4 thiini wa ibuku ria Esther chapter 4 Esther chapter 4 Esther chapter 4 tungirora muhari wa ithatu mariko magai magatwira atiriri. Esther kana Esther chapter 4 na muhari wa ithatu mariko magai magatwira atiriri na bururi o bururi kuria guothe uhoro wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire ona watho ucio wake wa kurumirirwo gukihia na kieha kuria Ayahudi matuire na gukihingwo kuria irio na gukirwo Kesoke muhari ucio wa ithatu na bururi o bururi kuria guothe uhoro wa andu wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire ona watho ucio wake wa kurumirirwo gukigia kieha kinene kiria Ayahudi matuire ona gukihingwo kuria irio na gukirirwo gukihuragwo ithuri na andu aingi magikoma thi mehumbite matama ma makonia meitiririe muhu. Mwathani Ngai tuhe ugoci maya ni mahinda maria kwari na mundu wetagwo Mordekai na ni kwari na mundu wetagwo Hamani. Handu haha Ayahudi ni mari na thu imwe iria yendaga kumanina kanere ya mokirire nigetha imanine na hindi iria ndumiriri yakinya ni tondu mundu ugwitwo na Hamani ni athire kuri muthamaki na akimwira ati Ayahudi ni maregete gukorwo makimoinamirira. Mwathani Ngai tuhe ugoci na Ayahudi ara makoretwo mari thiini wa bururi ucio wambiro rigirikane ni gukorwo ni gutaho matahitwo makarutwo thiini wa bururi wao uyu wari bururi wa ogeni na hindi iria mundu ugwitwo na Haman onire ati mundu ugwitwo Mordekai ndaramuinamirira agithikwo muthamaki akimwira akorwo agiathana kana akiruta watho ati mundu wothe utakumuinamirira ni agukorwo akiuragwo kana agukorwo akinino. Mwathani Ngai tuhe ugoci na gukiandikwo marwa magukorwo Ayahudi makinino kana magiukirirwo na tungithiini wa muhari wa 15 maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri thiini wa muhari wa 15 nake Esteri agikimera macokerie Mordekai uhoro u reke tumbe tucoke hari iguru hanini nigetha mwiroreri ukorwo ugitaukwo kiria giatumire Esther akorwo agicokeria mundu gwitwo Mordekai ndumiriri kana akimucokeria undu uria akoretwo atumanite. Nake Esteri agikiaria na Hathaka akimuhe uhoro uria eguthi kwira Mordekai akimwira u atiriri ndungata ciothe cia muthamaki ona andu a mabururi ma muthamaki ni moi ati mundu o wothe ona angikorwo ni mundu murume ona kana mundu wanja uria uguthie kwi muthamaki arugamite o kuunja ya nyumba yake thiini muno atetitwo athie hariwe watho uria wathanitwo ni undu wa mundu o wothe uria wikite uguo ona umwe naguo ni wa ati
oragwo tiga o muthamaki amutamburukiirie ruthanju rwake rwa unene rwa thahabu nigetha ature muoyo. No riri matuko maya 30 mathirite ni ndiretitwo thie ndonye kwi muthamaki. Nake Mordekai akihea uhoro ucio akirwo ni Esteri. Hindio ni mundu uyu gwitwo Mordekai. Esther ari kura thini wa nyumba ya muthamaki ni amenyire ati mundu gwitwo Mordekai akoretwo ari haria nja wa kihingo ena kieha kinene muno, ona ehumbite makonia, ona akeitiriria muhu thini wa mutwe wake. Ari undu njira imwe ya gucakaya kana meitagiriria muhu na magekira makonia iri njira imwe ya kunyiha nigetha uthaithie Ngai, nigetha undu uria rugamitio mbere yaku utuike wa guthenga. Mwathani Ngai twahe ugoci. Na mundu gwitwo Mordekai agitumana kuri Esther nigetha athi arie na muthamaki nigetha ruriro ruyu rwa Ayahudi rutugatuika rwa kunino. Ni tondu wambio ririkane ona Esther ari party ya Ayahudi, ni tondu ari Muyahudi na ni gutaho atahitwo karehwo kou. No hindi muthamaki hindi mutumia wake gwitwo Vashiti aregire gukorwo agiethikira muthamaki, mundu gwitwo Esther akihikio ari mutumia wake ri, uguo ari mutumia wa muthamaki. Mwathani Ngai twahe ugoci. Na Mordekai agitumanira Esther akimwira eke undu wa naihenya, ni tondu angikorwo Ayahudi ni makunuhwo onake ni agukorwo gatagati-ini ka andũ arĩa magũkorwo makĩnuhwo ni tondu nake ni Muyahudi. Mwathani Ngai tũheo ugoci. Ndakwĩra maita maingĩ ni tuhingaga kana gitumi gitu gĩa kwĩhinga ni tuhingaga ni tondu hena thũ, na ni tuona mundu ũgwĩtwo Mordekai ni marehinga ni tondu hena thũ yao ĩgũtwo Hamani kana hena thũ ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩkĩnina andũ a magwĩtwo Ayahudi. Mwathani Ngai twahe ugoci. Na maandĩko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Mordekai akimera macokerie Esteri ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, menya wĩcirie atĩ we niwe ũkahonoka nao Ayahudi arĩa angĩ othe more nĩ ũndũ atĩ wĩ kũu nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ ona mahonokio. No rĩrĩ we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkũninwo biũ. Na ningĩ rĩ, no ũĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ kĩũmbe. Mwathani Ngai tũhe ugoci. Mundu ũgwĩtwo Mordekai nĩ aririkanagia Esther ũhoro wa thĩna. Nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, ono makĩũre na mathi magacarie uteithio kũndũ kũngĩ, nowe arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki rĩ, we na andũ a nyũmba yao kana nyũmba ya ithe wao rĩ nĩ magakorwo makĩona ũtondu wa nĩ makĩona ha kũrĩra rĩ, we netigwo tondũ wa thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Na nĩtũĩ nyũmba ya mũthamaki rĩ tingiragwo ro ũguo na mũndũ kuma ro ũrĩa eciria, nĩ gũkoragwo na mawatho ma kũrũmĩrĩrwo. Mwathani Ngai tũhe ugoci. Ũguo ũru ũngĩoneka kuma thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki wĩgiĩ andũ aya Ayahudi, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ wa mbere gũkorwo agĩkinyĩrĩrwo nĩ Esther na andũ a nyũmba yao iria makoretwo marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Mwathani Ngai tũhe ugoci. Na maandĩko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Mordekai agĩkorwo akĩririkania Esther kwaria gũkorwo watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa ũru no ko nĩkĩo Ngai akũigĩte harĩa nĩgetha narĩ ũhonokie rũrĩrĩ rwa Ayahudi. Mwathani Ngai tũhe ugoci. Maandĩko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, nake Esteri akimera macokerie Mordekai ũhoro atĩrĩrĩ, thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa marĩ kũu Shushani rĩu, mwĩhinge kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa, na mũtikarĩe ona kana mũnyue mĩthenya 3 mũthenya ona ũtukũ. Niĩ na niĩ ona airĩtu akwa rĩ nĩ tũkwĩhinga kũrĩa irio o ta ũguo, na thutha ũcio njoke ndonye he mũthamaki njike ũndũ ũcio ũtatwaranĩte na watho ũrĩa wathanĩtwo, na ingĩkua rĩ na ingĩgĩkua ndigĩkue. Mwathani Ngai tũhe ugoci. Tondũ ũcio Mordekai agĩthiĩra nake agĩka maũndũ mothe marĩa Esteri amwĩrĩte eke. Mwathani Ngai tũhe ugoci. Tuona gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũkĩhinga
nĩ tondũ wa thũ. Handũ haha harĩ na thũ ya Ayahudi iria yokĩrĩire Ayahudi nigetha makorwo makĩninwo kana nigetha makorwo makĩherithio kana nigetha makorwo magĩka maũndũ moru. Mwathani Ngai tũheo goci. Ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kwĩna maũndũ marĩa tũrabatara gũkorwo tũkĩhinga kũrĩa irio na kũnyua nigetha matuĩke ma gũthenga nĩ tondũ twĩna thũ. Na thũ itũ ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ mũcukani. Nĩ tondũ ndarakĩria andũ arĩa marathathaiya ngoma kana maramathia ngoma mũthenya wa ũmũthĩ matikomaga ũtukũ na mũthenya magĩciria ũrĩa makwananga andũ a Ngai kana magĩciria ũrĩa makũnina wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci nigetha ndũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. No Ngai arotũteithia tũkorwo tũkĩigua nigetha tũkorwo tũkĩgwa maru-inĩ nigetha thũ ĩno ona iharĩrĩirie gwĩka maũndũ macio magĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩkĩo Esther mehingire kũrĩa irio na kũnyua nigetha athaithe Ngai kana mathaithe Ngai nigetha akorwo agĩtĩkĩrio gũthiĩ kwaria na mũthamaki nigetha mũbango ũcio wabangagwo nĩ Naamani wage gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tũngĩthoma maandĩko macio na haha kĩana nĩ tũkuona atĩ namo mahinda macio mathira marĩa mehingire kũrĩa irio na kũnyua, Esther nĩ athire kwĩ mũthamaki na akĩmwĩra nĩ arenda kũmwĩtĩra iruga na magĩthiĩ na makĩrĩa na makĩnyua. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai amũheire akĩmwĩta o iruga rĩngĩ, na rĩrĩa atuĩkire wa kũmwĩta iruga rĩngĩ rĩ mũthamaki agĩtuĩka wa gũthiĩ. No ũtukũ ũcio rĩ mũthamaki akĩũrwo nĩ toro. Na rĩrĩa athomaga ibuku rĩa Mamĩakũri rĩa kĩririkano rĩ akĩona handũ mũndũ ũgwĩtwo Moridekai amũhonokirie, akĩona handũ mũndũ ũgwĩtwo Moridekai ahonokirie muoyo wake. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩ tondũ wa wega ũcio mũthamaki agĩtua matua ma kũrĩha wega ũcio na wega, akiuga mũndũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka Ayahudi kana gwĩka Moridekai ũndũ mũũru rĩ ũndũ ũcio ũtuĩke wa gwĩkwo harĩ we. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩkĩo nguũrire ihoya rĩa kũhoera mũndũ back to the sender. Reke tũgetĩkagĩria Ngai atuĩke wa kũruta wĩra wake. Nĩ tondũ maandĩko nĩ matũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 12 atĩ kũrĩhanĩria nĩ kwa Ngai. Tũgatigagĩra Ngai maũndũ macio ona twĩna thũ. Ithuĩ wĩra witũ mũnene kana ũrĩa tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgwa maru-inĩ nigetha twaranĩrie na Ngai kana nigetha tũthaithe Ngai nigetha tũrũire nigetha thũ icio citũkĩrĩire rĩ nigetha atuĩke wa kũndĩrwo nao. Mwathani Ngai tũheo goci. Na rĩrĩa wetĩkĩria Ngai andĩrĩ nao matithiaga ihinda inene ona matirĩthie ihinda inene, no tiga kwĩrũĩrĩra tiga kwĩrĩhĩria. Thaitha Ngai nĩ tondũ ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra. Nĩ tondũ andũ aya nĩ mangĩokĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Haman no matiekire ũguo. O mamenyire solution ya maũndũ mao nĩ kũhinga kũrĩa irio na kũnyua nigetha mamathie ũthiũ wa Ngai. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ solution ya maũndũ maitũ kana ya mathĩna marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo mũthenya wa ũmũthĩ ti gũthiĩ kũhũrana na andũ arĩa angĩ, ti gũthiĩ kũrumana, ti gũthiĩ kwaria mĩario ĩtaragocithia Ngai, ti gũthiĩ gũconorithania, no nĩ rĩrĩ tũturie maru tũmathie ũthiũ wa Ngai na nigetha maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra. Ngũrire thaa ici kwĩna thĩna ona thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tondũ mĩrimũ nĩ ĩrekereirio thĩinĩ wa thĩ, no mĩrimũ ĩno ĩrekereirio nĩ ndaimono. No ĩrarekererio nĩkĩ? Nĩ twakomire mahoya-inĩ tuga tũtingĩhota kũhinga kũrĩa irio kana kũnyua nĩ tondũ twekĩrĩire maũndũ maitũ kana nĩ twendire nda citũ makĩria ma ũrĩa twendete Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndĩrakwĩrire kĩmwĩrĩ gĩkĩ nĩ gĩakinyire gwakĩo. Ngai arotũteithia gũkorwo tũgĩkũrana. Mwĩrĩ nĩ ũiganĩrĩte nĩ tondũ nĩ wakinyire kwaguo, no ngoro citũ kana roho witũ rĩ ndũkinyĩte harĩa ũrathiĩ. Na rĩrĩa twahũnia mũndũ witũ wa nanja tugakorwo tũkĩhinyĩrĩria mũndũ witũ wa na thĩinĩ, na nĩkĩo na tũtingĩhota gũkorwo tũkĩhinga kũrĩa kana tũkĩima kũrĩa na kũnyua nigetha tũthaithe Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda tũrore gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tukorwo tũkĩhinga kũrĩa irio na kũhinga kũrĩa na kũnyua ni to create a good relationship with our God. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩna arata aitũ nĩ twĩimaga maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa arata aitũ, na nigetha ngwatanĩro itũ na arata aitũ
itũre. Mwathani Ngai tũheo goci. Na noguo nigetha ngwatanĩro itũ na Ngai witũ ikorwo ikĩrũma kana igĩtũra rĩ, no nginya tũkorwo tũrĩ thĩinĩ-inĩ wa mahoya, no nginya tũkorwo tũrĩ andũ marehinga kũrĩa irio na kũnyua. Mwathani Ngai tũheo goci. Harĩ rũgano twaheirwo haha hĩndĩ ĩmwe o haha platform-inĩ na ya Theophilus TV Media Limited, harĩ andũ erĩ na mũndũ ũmwe arĩ wĩra wao warĩ wa gũkorwo magĩtema mĩtĩ. Nĩ harĩ na mũndũ ũyũ mũkũrũ na nĩ harĩ na mũndũ ũyũ mũnini. Mwathani Ngai tũheo goci. Na gũkĩgĩa na contest mũthenya ũmwe ya gũthiĩ gũtema mĩtĩ. Na rĩrĩa mathire gũkorwo magĩtema mĩtĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũyũ mũkũrũ rĩ agĩtema mĩtĩ yake rĩ, atemaga mĩtĩ no kwa ihinda rĩtiganĩte rĩ agaikara thĩ. No nake ũyũ rĩ nĩ tondũ arĩ mwanake mũnini arĩ na hinya, rĩu nĩonaga atĩ mahinda marĩa mũndũ ũrĩa araikara thĩ we athikitwo o harĩ ithaa aikaraga thĩ ndagĩka 15, no ũrĩa mwĩthĩ ndaikaraga. Na rĩrĩa marĩkirie the contest, mũndũ ũyũ mũkũrũ agĩkorwo nĩ atemete mĩtĩ mĩingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa mũnini, na agĩthengera harĩ mũndũ ũrĩa akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire ũkorwo ũgĩtema mĩtĩ mĩingĩ kũngĩra na niĩ ndinauma hurũkĩte? Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mahinda marĩa ngũikaraga thĩ rĩ ngũnoraga ithanwa rĩakwa. Mwathani Ngai tũheo goci. No weri ithanwa hĩndĩ ĩrĩa rĩatuha rĩtigĩkorwo rĩgĩtema mĩtĩ na cibi, no hĩndĩ ĩrĩa warĩ nora rĩ, ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa ihoya rĩ nĩ twamũkagĩra ũũgĩ ũngĩ na nĩ twamũkagĩra hinya ũngĩ wa gũkorwo tũgĩtiria wara wa mũcukani, kana wa gũkorwo tũgĩtiria mbinu iria ciothe Satan akoragwo akĩhũthĩra cia gũtũataka. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo mahoya kana ihoya nĩ rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano o wothe. Mwathani Ngai tũheo goci. Ihoya nĩ rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ihoya nĩ rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arotũteithia tũkorwo tũkĩiga mĩtũrĩre witũ thĩinĩ wa ihoya. Ngai arotũteithia gũikara tũrĩ mahoya-inĩ thaa ciothe. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ hĩndĩ tũikara mahoya-inĩ kana tũikaraga tũkĩaranagĩria na Ngai, we create a good relationship. Na relationship ĩyo rĩ nĩyo tũrenda. Kwĩ mũndũ ũragia mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndiĩkaga maũndũ moru, ndiĩkaga atĩa ndiĩkaga atĩa, no nĩ ha ngwatanĩro yakwa na Ngai tũranĩirwo. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndakwĩra wega mũno atĩ nĩgetha mũtũrie ndũgũ na mũrata, angĩkorwo mũrabi na mũrata na nĩ mũninaga mwaka mũtarĩ mwaranĩria, hau hatirĩ na ũrata. Mwathani Ngai tũheo goci. Thĩinĩ wa mũtũrĩte nĩgetha tũkorwo na ngwatanĩro njega na Ngai, no nginya tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa ihoya. Na tutanathoma maandĩko marĩa ngwendaga tũthome ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩ create a good relationship kana kũiga ngwatanĩro njega na Ngai witũ, ngwenda twambe tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthoma maandĩko. Kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩendete nĩkũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũmũthaitha ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega
mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ wa Ngai mwathani Ngai twaheo goci na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku ona nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte ndagĩka ĩno mwathani Ngai twaheo goci na tũgĩthiĩ break nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ kwĩhinga kana hĩndĩ tũkwaranĩria na Ngai na njĩra ya kwĩhinga nĩ gũtũmaga kũgĩe na ngwatanĩro njega na Ngai
tondu point ya mbere tukuna niki gitumaga tuhige kana niki gitumaga tuhoe ni tondu hena thu na ni tuona andu aria Ayahudi undu uria wa makorereire na magikoma magithaitha Ngai na Ngai agituika wa kumahotanira na naguo ndu ucio ngira tumaga tuhoe ni tondu wa kwenda kugia na ngwataniro njega na Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci na tungira thini wa ibuku ya Danieli 9 muhari wa 3 mariko magatwira atiriri thini wa ibuku ya Danieli 9 na muhari wa 3 na nie ngicoka ngihugura na nie ngicoka ngihugura na kuri Mwathani Ngai ngimuhoya ndihingite kuria irio na ngehumba tama wa ikonia na ngebuyaga muhu mutwe o ngimuthaithaga Mwathani Ngai tuhe ugoci. Thini wa mandiko ma Ngai andu mangiamenye ni mahitirie Ngai kana gukorwo kwina disaster makihinga kuria irio na kunyua ni mehumbaga nguo cia makonia na kwihumba nguo cia makonia to nginya uthiute rurangi gikonia wihumbe no ni kueheria meheragia taito ciao makeheria maritwa mao ya makeyaga nigetha Ngai onekane. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ino yani njira imwe ya gukorwo makinyihia kana no it was a sign of humility. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ti necessary ati hindi ria urehinga ati nigetha ukorwo ni winyihiti uthi urute wihumbe makonia kana weitiriria muhu mutwe, but this was a sign ya gukorwo makiheria taito ciao magikorwo makiaga kwiyona nigetha Ngai onekane. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na turi mundu gwetwo Danieli agigicoka akihugura nie hingire kuria irio na kunyua na kihumba makonia nigetha athengerere gitini kia Ngai kana nigetha amaone uthio wa Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na mandiko macio tungithi na mbere thini wa muhari wa 24 thini wa verse 24 ginya 25 mandiko ma Ngai magatwira atiriri itula rianyu nile tuireirwo ituiro lia ciumia 70 ona itura riu liamure lio liene ni hamwe na andu anyu onao nigetha hagie na ihinda lia kunina umaramari na lia gutigana na mehia na lia kuhorohia waganu ningi nigetha uhoro wa uthingu uria utagathira urehwo na uture urumetio namo maundu maria makoneka na cioneki mahingio ona maria manarathwo ni anabii ningi uria mwamure muno aitiriirio maguta atiriri igua na umenye wega ati nigukagia na ihinda ria ciumia 7 kuma riria watho ukaheanwo wa gucoka gwaka Jerusalem nginya riria mutongoria akoneka uria muitiririe maguta. Ningi ciumia 62 ciathirari Jerusalemu nirigakorwo likirikite wega isura ryo liene na njiarwa ciario ona mutaro wario wa mai uria uthiurukanirie naryo ligigakwori gugakigia na mahinda. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Hindi na mahinda maya mundu ugwetwo Danieli ariragira itura riria Jerusalem ni mahinda maria riakoretwo rianangite tondu ngithoma mandiko macio kuma haria muhari wemwe guko guo ni hena handu Danieli akinyete riakoretwo riri ihoya ria Danieli nigetha to create a good relationship with God. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ona hena mandiko mangi tararirikana twathomete tukiona ati andu acio a Israeli kwina mahinda makinyire makigarurukira Ngai na magithie na mithiire itagireire mbere ya maitho ma Ngai no magitio matio magicokanira oene na makira na mehinge kuria irio na kunyua nigetha makorwo magicokerera Ngai wao kana nigetha makorwo na ngwataniro njega na Ngai wao. Uguo ni tuhingaga kuria irio na kunyua nigetha tugie na ngwataniro njega na Ngai witu kana nigetha tucokererie wendo uria wakiambiririe. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Tondu thini wa chapter 9 tungithoma kuma muhari wa 4 mandiko ma Ngai magatwira atiriri ngigi kaira Jehova Ngai wakwa
ngimumburagira mehia maitũ ngiuga ĩ mwathani we Ngai ũrĩa mũnene wa mwĩtigĩre mũno owe ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatũtua arĩa matĩaine nao o arĩa maiguaga maathani maku. Nĩ kwĩhia tũkwĩhĩtie tũkamaramara ona tũkagana, ningĩ nĩ tũkũremete na tũkarega kũigua ũrutani waku ona matuĩre maku. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ kumbũrĩra aumbũragĩra Jehova kana ehingire kũrĩa irio na kũnyua nĩgetha akorwo akĩhoya mũhera mbere ya Ngai, na nĩgetha ngwatanĩro yao na Ngai ĩrĩa yahanĩte tethirĩte kana ĩrĩa yahanĩte terathira ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcokererio. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia na hĩndĩ maũndũ maigana ũna gũkoragwo ngĩrora, na nĩ tondũ ndĩrenda tũrĩkie ũhoro wa topic ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũthira ihenya tondũ ndĩrona mathaa makwa nĩ mathiĩte, no tũkũmarora na njĩra ya ihenya mũno. Hena ũhoro wa kwĩharĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ rĩa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua. Na nĩgetha wĩhinge kũrĩa irio na kũnyua rĩ, hena spiritual preparation na nĩ kũrĩ na physical preparation ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩharĩria kĩroho na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩharĩria kĩmwĩrĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Na rĩrĩa ũharĩria spiritual preparation, hĩndĩ ciothe ũkĩgũthiĩ kwĩhinga kana ũkĩenda kuoya ihoya rĩrĩa kwĩhinga, hena maũndũ merĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka. Kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo that you are righteous, no nginya ũkorwo wĩtheretie. Mwathani Ngai tũheo goci. Na gwĩtheria kwĩna mahinda mangĩ tene hena mũndũ ũngĩ rakorwo akĩnjĩra atĩ okorwo kwĩna maũndũ makorwo magĩtũamũrania na Ngai, no kwĩna maũndũ mangĩgiria ihoya rĩaku rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra, nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte no ũkorwo mbica iria ũrona nĩ cia waganu, maũndũ marĩa ũrenjia associate namo nĩ ma waganu. Hau gũtirĩ ũndũ ũreka, no mahinda maku ũrateanga. Mwathani Ngai tũheo goci. No hĩndĩ ĩrĩa twathi mbere ya Ngai tũrĩ atheru, kana hĩndĩ ĩrĩa twathi mbere ya Ngai with righteousness, tondũ ũtheru nĩguo Ngai arabatara. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩgetha tũtigũthoma nĩ tondũ wa mahinda, no ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs 28 and verse 9 nĩ ũkuona ũhoro ũcio wa atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathi mbere ya Ngai tũtetheretie maũndũ marĩa mahanĩkaga, maũndũ marĩa matũbuataga. Na thĩinĩ wa Proverbs 28 and verse 13 no ũcoke ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs 15 and verse 8. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ forgiveness. Ndũkanathiĩ mbere ya Ngai, ndũkanagĩe na ihoya rĩrĩ rĩa kwĩhinga angĩkorwo hena mũndũ mũtaraiguana, amba waranĩrie nake nĩgetha ihoya rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Na kũhoya mũhera ti ũrimũ, no ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra. Tuona mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli, kĩndũ kĩrĩa ambire gwĩka athire mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩ amenyete atĩ nĩ umĩte njĩra ya Ngai, kana andũ aya arĩa Isiraeli marĩ othe nĩ maumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ kũhoya ahoire mũhera. Ona ithuĩ hĩndĩ tũrathiĩ mbere ya Ngai nĩ tũkagĩa na ihinda rĩu rĩa gũkorwo tũkĩhoya Ngai nĩgetha atũrekere andũ arĩa matũrigicĩirie arĩa tũkorwo tũtaraiguana nao, tũgakorwo tũkĩmahoya ũhoro ũcio wa ũrekeri. Mwathani Ngai tũheo goci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda tũrore nĩ wa physical preparation. Mwathani Ngai tũheo goci. Okorwo kwĩna kĩndũ ũtangĩka, ndũngĩteng'erera ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa kwĩhinga. Ati tarĩ mũthenya wa ũmũthĩ menyete ndinyuma pate-inĩ, ndathi ndarĩa na rũciũ ndĩ ihoya-inĩ, ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka. Mwathani Ngai tũheo goci. Ihoya rĩu nĩ rĩgũkũremera gatagatĩ, amba wĩharĩrie. Okorwo ndĩramenya ndĩrenda kwĩhinga ihoya, okorwo nĩ ngambĩrĩria fasting yakwa mũthenya wa Saturday, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũthenya wa Wednesday, nĩ batiĩ kũrĩa kĩndũ kĩnini nĩgetha mwĩrĩ wakwa ũkorwo wamenya, nĩgetha ona ngĩingĩra harĩa ihoya-inĩ ndigũkorwo na ũndũ ũcio wa gũkorwo ngĩgiĩka kana ngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na ihoya. Nĩ andũ aingĩ mũno manaremwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ihoya nĩ tondũ maybe nĩ ũramenya nĩ ũka fasting yaku nĩ ya mũthenya wa rũciũ, no nĩ tondũ ũkambĩrĩria rũciũ thinacara, ũgokĩra thaa 10 cia ũtukũ, ũkarĩa irio tũthani twĩrĩ, ũkarĩa mũtu wa ngima kiro ĩmwe, atĩ nĩgetha ihinda rĩa kwĩhingũra rĩgĩkinya rĩ, we ndũgũkorwo ũhũtĩte. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndirikana ũrĩ wataũkwo ũkamenya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩte mũno
nä kwega chance ya gukorwo ukihota na ihenya no gikorwo ni urite tuirio tunini nduhotaga na ihenya Mwathani Ngai tuheyo goci uguo no nginya you prepare physically uthi little by little no avoid indo ciena maguta maingi na indo ciena cukari muingi na with that na nando makihinga kana wanaigua mundu mahinda maria rehinga ni ariaga BG muno na reke ngure BG ni guguthukia ikoragwo igiguthukia angĩkorwo bangĩte kwĩhinga ithingo mũgwanja na maybe ni dry fasting na ni uraria BG by the time no wage kũrĩkia ihoya rĩu kana by the time ũrarĩkia ukorwo ni developete mathĩna ma ironda cienda gĩtũmi nĩkĩ nĩ tondũ kwĩna gas ikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ kana kwĩna acid ĩrekagĩrio thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na rĩrĩa ũrachiu nĩ ũhingũraga nda yaku nigetha kwĩna kĩndũ yetereire na gas ĩrĩa yetagĩra hĩndĩ ya hingũrwo tu ĩkarekererio na tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkuo rĩ ĩgathiĩ ga cause some damages Mwathani Ngai tuheyo goci uguo reke tu avoid maũndũ mangĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathi kwĩhinga kũrĩa na kũnyua Mwathani Ngai tuheyo goci na nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa mahoya ndũkariganĩrwo nĩ atĩ mweri 5 wa kanana niguo gwakorwo na our monthly prayers marĩa magakorwo magĩcabanĩrio thĩinĩ wa kanitha citũ thĩinĩ wa Theophilus Church Jatha-inĩ kana mwena wa Ngomongo na nĩ tugakorwo na Bishop John Gĩthirĩ marĩ na Reverend Lecho wa Kuria nĩo magakorwo magĩtongoria mahoya mũthenya ũcio ũgoka nĩgetha tũthaithanĩre bũrũri ũgoka nĩgetha ũthaithanĩre mũciĩ waku because it is an opportunity kuna malimũ nĩ tũkoragwo tĩ so busy kana tũgakorwo thĩinĩ wa nyũmba citũ tũngĩhota gũkorwo tũkĩrekereria no mũthenya ũcio rekio gatuĩka wa kuoka nĩgetha ũke waranie na Ngai waku nĩgetha maũndũ marĩa makoretwo marĩ irĩma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ matuĩke ma gũthenga Ngai amwende na mwĩke wega ndĩna mathaa makwa nĩ mathiĩte rekei tunane mũthenya wa rũciũ Ngai enda bye bye